aya andu ni makomire ta mere mokire andu maigana na makometa muno Baba Njau ni ndakuona Musa Bao good morning hey all right kushwa tuvune ni ndakuona muno thank you na wakeiro rajira demugeithĩrie mundu ugwitwo Shirwa Kubwa State Gideon Wanyoike Baba Njau Miriam Waithira aya all right thank you na ndenda guririkani uri ogwika orada hore star 292 hash wa riu ni ukuheo item ile ciothe ci hau ucagure item imwe maundu maku maikara me marungaru kahotho wa chapo ni ndirakonire muthenya wa ira wi TikTok urugite chapo muno gociruga 24/7 all right my brother we yomie no gukagira ugitia wira waku uthie na mbere na kuutia nake Ngai ni atomaga wira ucio ga gutia amana mna gani na gutire muri utainia ruthia Reu hatakire undu tangaja tiga tuthie mwena uria reu ngorwo ngiaraniria na andu akwa aya makinyite haha ni ndona maitu wi haha na ndona ena muthuri wi haha muthemba wa mukurino wi mwega ndi mwega uhoro waku kwega muno mwi hamwe na maitu twi hamwe na maitu uyu no hariwe uyu ni mami witu all right aya karibuni sana mumete ku mumete Murang'a Kagima Rothia all right aya horera yoro hau all right Peter Wangoi ngone ndakuona na urajira kama wacha pona ke murera darasa thank you so much twina kahotho wa chapo na kama wacha pona ke waje mundu gwitoka kahotho wa chapo wajira uruga ginya thaa 5 cia utuku na ni wega ujira hari uri ni nyendete die mundu ureka kaundu Ngai amuteithie na mutumia uria ogwitwo uraini rwimbo ruretwo ikuniko ni ciageire maguru na ni ngwaraniria nake niguo umenye arariria uhoro wigie ki and it is a very spiritual song no na ithui Kenyans tondu Ngai no agituteithĩtie muno ithuĩ tunyi uria twendaga kunyita uria tukwenda na gutire mundu ungigituria we uria kwenda kunyita rwimbo no wega no ningwenda kuhurira mwene rwimbo akiuge uria rwimbo rurake mean ndrenda gutigirire kamuire twaritie na andu aya hura star 292 hash star 292 hash riu uingire thiini wa thoko na urarengo gatagati ga 20 bob ginya 60 kwanja na 60 ginyu ni 59 mundu gwetwo Sara ethika ayirite report yake mundu gwetwo Ani nake ayirite smartphone yake mundu gwetwo Miriam ayirite TV yake aya duthi we ni we kwenda ndenda hore star 292 hash kirio kwenda kihaha aya ugucoka urengwo gatagati ga 20 bob ginya gatagati ga 20 ginya 60 bob na rwana rohora star 292 hash mwaniki wa Dania ne ndakuona urajira wewe chonjo mundu wa kura star hebushi ni roja wa nyama arajira every mundu gwitoka hotho wa chapo tadirikania we ukoragwo ha aya mutumia wa ikuniko ni ciageire maguru nake no gucoka ni muhurire thimu ni mutumia o we mutumia o muhinyiririku no darorete ko hinyiririka ku gwake ni akoretwo akiruta maguru nguni akahuthira kiheo giake na rwimbo rura recordirwo ni mwanake wa kura gundu gugwetwo Mang kana gatukuyu etagwo Ngugi kana Chu ni wa kuria gatukuyu Christian Church ire koragwo rungu rwa Bishop Karanja. All right. Haya. Leure omuthe akire mweri 4 mweri wa 10 2025 na abere aria matwambiririe teferera ya bere maitu ujirire witagwo Agnes Nyabra Kamau na mwena murugu egwitwo Samuel Karago Kamau Kamau mumite Murang'a tuguo ni Kagima Murang'a Kagima riu maitu mukire gwetha tukire gwetha mwanake wakwa gwitwo Richard Gacuhi Kamau Richard Gacuhi Kamau Gacuhi ni wa guciarwo ri Gacuhi ni wa guciarwo mwaka uriku
no uciarwo 1987 87 na rĩu kũrorire rĩ orire mũndũ gwĩtwo Samueli nĩ wĩkĩra gĩtũmira ũke nĩguo rĩu we nĩwe rĩu assistant wa mũkũrũ rĩrĩa harĩa waigua atekũririkana wathi wakora ongagĩrĩrwo gĩgire tiguo ĩni cokia kĩũria kĩu orire 207 ũguo nĩ kuonania akĩũra 207 arĩ na mĩaka igana tondũ kuma 87 nginya 97 ĩyo nĩ mĩaka 10 ũyũ arĩ na mĩaka gĩbaũ mĩaka gĩbaũ ũyũ nĩ mwanake warĩ mũgima na nĩ arĩ na gĩbandĩ githĩ tiguo maitũ orĩire itũra rĩrĩkũ orire Isli Mlango Kubwa Mlango Kubwa alright turetha mũndũ ũgwĩtwo Richard Gacuhi wa Kamau ũrĩa worire mwaka-inĩ wa 207 na ikaraga kana orĩire itũra rĩa Isli mamu wao akĩrĩ haha na no mĩaka mĩingĩ we nĩ gatĩna tondũ rĩu kuma rĩrĩa orire kuma 207 nginya 2017 ĩyo nĩ mĩaka 10 githĩ tiguo rĩu tũthiĩte kũrora mĩaka 10 na kĩndũ mĩaka 10 na igana tondũ nginya 207 nginya 2017 ĩyo nĩ mĩaka 10 nĩ kĩndũ mĩaka tutue igana kĩndũ mĩaka 15 nĩ tiguo 16 ũtarĩ wona mwana tenda mwana rĩu rĩ na andũ nĩ moraga ta itherũ akora thikũ wiki mũkona tarĩ itherũ mweri mĩeri 3 mwaka nuthu agacothora mwaka rĩu ĩrĩ ta itherũ na andũ no makeragia kũrĩa matũra tondũ kanua ke matagatiaga wa kuga magakĩambĩria gũkiuga we wanerwo kiugo gĩgũturia nĩ andũ wanaigua kiugo kĩa kana rĩngĩ marageria na kũu thutha nĩ kũrĩ andũ moigaga atĩ anga nyina wa ng'ania nĩ kwendia mendirie mwana anga kĩ andũ matiaga kanua keragwo kaĩ matagatiaga wa kuga we wanerwo kiugo gĩgũturia kana maigagĩra na kũu rungu kana harĩ dirĩtwo makiugagĩra na kũu rungu no njugaga atĩrĩrĩ rũthekaga rwĩkĩ rwĩriko tondũ rĩrĩ mwĩhĩti na mwana nĩ ũtakĩ nĩ ũtamũrĩ tondũ rĩu rĩ ũkwaria ũguo na wĩna ciana na ndũĩ rũciũ ũgacoka gũkĩ atĩa na nĩ mũtino ũkoraga mũndũ no tũkahoya Ngai atĩ ateithie mũndũ ũgwĩtwo Richard Gacuhi acoke na mũciĩ we mwĩroreri wa tabarĩra ya Njanjo karibu sana na Ngai agũteithie rũcinĩ rwega umagare rĩu ũtorĩa hitire ũigire ngone kana ngone we rĩu Ngai akũrathime hwainĩ ũgĩcoka ũkorwo wĩ mũndũ wĩna indo ciaku na twathoma twaigua atĩ Ngai we mwenyewe nĩwe ugĩtio mwĩte ndaroiga ũgerere broker aroiga we umwĩte Jeremia 33 verse 3 aroiga atĩrĩrĩ njĩta naniĩ nĩ ngũgwĩtĩka rĩtwa twaheana thimũ kero tĩrĩ we njĩta na aroiga call me ũhoro wĩgiĩ thimũ iria imĩte rĩu maũndũ marĩa wonaga thaa ici marĩ ũkuorona tene gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkĩte ũkoima na igũrũ apana no maũndũ macio matũrĩte kuo tondũ Ngai we mwenyewe aroiga atĩrĩrĩ njĩta na niĩ nĩ ngũgwĩtĩka call unto me call nĩ kũhũra thimũ mwarĩrie thaa ici ũmwĩre we Ngai ndĩ haha na ndĩrenda kĩna na kĩna ndũkagĩe na wasiwasi na ndũgekĩre ngoro matangari teta Ngai rĩrĩa ũigĩre thĩinĩ wa thimũ yaku thaa ici rĩu tondũ rĩu nĩ ndakũharĩrĩria umagare wĩna wĩtĩkio umagare wĩna ũcamba atĩ we ũgũcoka wĩna indo na thaa ici maũndũ marĩa mothe ũrĩka no mekũgacĩra tamba wambe woe thimũ ugerie kaũndũ gaka hũra star 292 hash woigĩre thoko tondũ rĩu nĩ ũrona haha hena TV haha hena thimũ riko rĩa ngasi rĩ haha kibikibi ĩnja shopping voucher gũkũ rĩu rĩ we ũkwenda atĩa ndĩna hũre star 292 hash we ũcagũre kĩrĩa ũkwenda item number 1 twĩna TV twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker twĩna thimũ twĩna TV haha shopping voucher na muthuri ucio we kũrĩa girigiri we arehoya na ihoya rĩake kana no yendio ĩtuĩke kĩng'otore na andũ a girigiri mũgeithĩke ndĩra hũre star 292 hash maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo maitũ rĩu rĩ nĩ njũĩ nĩ mwethete mwana ũyũ gũtirĩ kũndũ mũtamwethete tumwendete yani nĩ mũmwethete nĩ twamwendete mũno
Wetha nĩ mũmwethete mũkamũcaria tukamwetha kuhĩrĩria microphone tukamwetha njera tukamwetha nginya mocarĩ kuhĩrĩria ro hau kuhĩrĩria guothe guothe na tũtitwamwona mũndũ gwĩtwo Samueli biũ brother nĩ mũmwethete nĩ tũmwethete na microphone ĩkũraihu nĩ tũmwethete biũ nĩ tũmwethete borithi guothe oro ũguo tukamwetha njera-inĩ tukamwetha nginya mocarĩ rĩu tukauga ihinda rĩa Ngai rĩakinya ta rĩrĩa ũgakũmwonera haha nĩ gakinya nĩrĩo rĩrĩ Ngai agĩteithia twakinya haha ta rĩu teko guo ta mwĩte mwanĩrĩre hau mwere mũndũ gwĩtwo Richard Gacuhĩ witũ twĩ gũkũ na mũkũrũ ta mwĩre Richard Gacuhĩ witũ twĩ gũkũ gwoka na mũkũrũ gwa Kameme tũgĩgwetha tũgĩgwĩta ũke Richard witũ nĩ tũkwendete mũno na twakwendete mũno kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ Richard witũ twagũthaitha ũke tondũ kuma wathiĩ ona mũkũrũ anũ atigĩte arĩ mũrwaru cukari na pressure akũririkanaga akahinyĩrĩrĩka atũraga thibitarĩ akũririkana twagũthaitha Richard witũ nĩ twakwendete mũno ũkacoka mũciĩ Richard witũ. Alright, Richard korwo nĩ niĩ we no kũigua na ndĩyumĩrie njũke ndore mũkũrũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtangĩka ngoro nĩ tondũ waku ũkĩra mamu wanyu na igwe nginya ona kũrwara gakĩrwara nyina wa Richard ta mwĩre oke na arĩ ũkĩhone. Richard coka mũciĩ nĩ niĩ mami wanyu Agnes Nyambura Kamau nĩ twakwendete mũno nginya na baba wanyu na nĩ tondũ nĩ tũgwethete mũno harĩ ũrĩ coka mũciĩ. Alright, Richard Gacuhĩ Kamau coka mũciĩ baba we eho eho no nake nĩ mũrwaru nĩanyitirwo nĩ arthritis ndahotaga gũthiĩ mũno no nĩ mwagĩka wega mwakĩmũrũgamĩrĩra tũmũrũgamĩrĩra mũgũkĩte na mbica mũndũ gwĩtwo Chege tũharũrũkĩrie mbica thĩinĩ wa screen ya Kameme TV twetha mũndũ gwĩtwo Richard Gacuhĩ nĩ tondũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonekana mũndũ gwĩtwo Chege tũharũrũkĩrie mbica ĩyo thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Alright, thank you. Ndũmĩrĩri cianyu no ndĩrathiĩ na mbere na gũcithoma na ndarora kĩrĩa TV screen ya mwena ũyũ ya 20014 ndiũ nĩkĩ ĩkĩte ĩ9. Alright, nĩ mũkũneanĩte mbica? Tũkũneanĩte mbica. Alright, Chege tũharũrũkĩrie mbica ĩyo na Ngai nĩ agwĩka maũndũ mega na maũtugi. Alright, rĩu rĩ nyina wa Richard ndĩra mũcoke mwena ũrĩa ithuĩ wĩra nĩ twawambĩrĩria na tũtirĩhagio oro na ndururu githĩ tiguo rĩu kĩrĩa gwĩka no kũma na mahoya ithuĩ Ngai nĩ agũtũteithia mwana nĩ tũgũgwĩtĩra githĩ tiguo ũthiĩ wega na Ngai akũrathime no rĩu tũkĩgeithia mũthee mwĩre we gũkũ kwa njanjo mũthee mũthuri wakwa nĩ ndakũgeithia nĩ gũkũ kwa njanjo na ndageithia mũrũ wa maitũ ũrĩ ho gwĩtwo James Kara. Nĩ kana nĩwe mũnini kana nĩwe mũkũrũ gũkĩra? Nĩwe mũnini kũnjinda. Nĩwe wagakuaga. Nĩ ndamũrendire. Alright, thank you. Tũkinyie hau nĩguo tũthece ciangĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega. Alright, rĩu mũkuma mũndũ gwĩtwo Chano ageni acio moime mũthiĩ na harĩa thutha nĩ mũkwĩrũra tũgwĩka tiguo. Thank you. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na rĩu mũndũ gwĩtwo nyina wa Richard Gacuhĩ gũkũ na brother ya Richard ũgwĩtwo Samuel Karago gũkũ na mokĩte gwetha mwana ũyũ wao. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũngeithanĩrie kũrĩa. Alright, thank you so much. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega. Hihi we nĩ ũkoretwo ũgĩbatara nduthi? Hihi we nĩ ũkoretwo ũgĩbatara kĩndũ gĩgwĩtwo ta TV, the smartphone teno ndĩnayo haha ta wĩrorere ũkaingĩra ga TikTok na ũkaingĩra ĩna 8GB na 128GB ũguo nĩ kuuga atĩ ĩno no ĩkũigĩre maũndũ maku mothe nginya tũtaitũ twa mĩgũnda haha ũguo tũbica twa tene ũkaiga oro haha ũguo twĩna TV ĩno haha tiga kũmboeka riko rĩa gasi na nduthi shopping voucher. Rĩu rĩrĩa we ũhũre *292# ũgũkorwo rĩu we ũkĩheo mweke wa kwĩgũrĩra kĩrĩa ũkwenda no ũrarengwo gatagatĩ ga 20 bob nginya 60 bob hũra
292 hash maundu maku magaikara makiri chonjo. All right. Ni hanina madam gwenda kuhurira thimu nyambe menye kana ni akinyire kana kurathia atia. Margaret ni yorayira smartphone ye haha 612 ene kana 672 katorore kana ugo kuragithie kana ne ngumuhurire katantu kumenya. Hello. Yes, na turaria na mundu gwitwa Miriam Miriam? Naitwa Ann. Oh, sorry, Ann. Miriam niwe we orayira thimu? We ku? We hauthi? Aya, ni ukwerwo uria ukuingira na ndukage na wasiwasi. Wega thimu gaku gakire haha ndiragikona. Ni sawa. Riu umete itura ririku? Karatina. Uyu muraria nake etagwo Maniari na ni uraiguikana Kenya yothe na thi yothe. Riu koguo ni uguka wamukire report yaku watinetio bia cigana? 44 shillings. All right, thank you. Na riu uri hau ni uraingira thoko kana ni waiganirie indo? No uraingira. Thank you. Aya. Ucio ni mundu ugwitwo Ann na ni agwikorwo akiingira abeo thimu gake all the way from Karatina. Riu wendeda uhure *292 hash we wingire thiini wa kindu gigwitwo thoko. Wiyoere item yaku wi mwega? Kwega. Uhoro waku witagwo u? Tagwo Mary Nduta Mburu. Mary Nduta Mburu. Kuma ku? Kuma Githurai ya 45. Uyu ungi mwinake etagwo Gladys Wairimu. Gladys Wairimu. Mwina Nduta? Twina Nduta. Mwoka gwetha u? Joyful Gaitho. Gladys Wairimu. Kuma mumete ku kana ni muri sisters? Asha ni my friend. Ni your friend. We umete ku? Githurai. Githurai we ni we uretha Gaitho. Gaitho no hariwe? Gaitho ni mwana wakwa. Riu ri egwitwo Gaitho. Joyful Gaitho. Riu ri Gaitho rire ri? Gaitho rire muthenya wa Monday. Mweri 22. Mweri wa kenda? Mweri wa kenda. Mwaka uyu? Gaitho no wa guciarwo ri? Gaitho no wa guciarwo 280. Arathomaga ku? Arathomaga Githurai ya 44 secondary school. Form K? Form 2. Form 2? Riu mundu ugwitwo Gaitho ri ni waku wa mbere kana wa kaigana? Ni wa mbere. Ni wa mbere. Ni ari ora ringi? Ni orite hindi ingi. Aingira form 1 oro uguo. Eka kigeranio gia first term. Mwana ucio athomeire gicagi first na cucu wao kwa my mom. Ndikarite nake ndamuoire ngithie kumugimarithia ndamugimarithia ngiona ndegũikara gwĩ cucu wao tondu gicagi ari wendo wake ni ari kwenda guikara na nyina muno. Riu ngiona ndamutiganiria gicagi ri githomo giake ni gikura. Ngiona reke ndimuoye tu aikare nani ndimuingiria form 1. Ngimuoya ngimugimarithiria guku Githurai na ngimuingiria form 1. Riu ndamuingiria form 1 ri gicagi ni Laikipia ni kundu githomo gikoragwo kirimoti muno tondu macukuru uguo guikara bara na kuraihiriria. Riu mwana ucio ndarari na githo na muthingi mwega wa githomo. Ogicirio murehe na guku okumwagiriria muturire oka guku kagwathire atia? Oka ri riu ndamuingiria cukuru ri githomo giake riu nikio ngwiciria ni arecokagia ni undu wa githomo tondu gitiramuingiraga tondu githungu giake ni kirari thina no na mwana ngira secondary no na githungu nikio kirahuthika na no tukiumite na kuria mboco-ini. Riu mwana ucio ri agakorwo ringi na stigma kirathi na agakorwo nginya kuri arutani. Riu ngona thina wake torokeire githomo-ini ona korwo no arakiaritie tumaundu tuingi tondu ngiuma wira-ini ndakorire nyandikiire tumarua. Akaiga atia?
Tuya maninya. Tuone, all right. Twena muciari wa mundu gwitwo Joyfrey Gaitho na mutumia gwitwo Mary Nduta na ni arehirwo ni Gladys o murata wake kuma Githurai giki ni gia ki 45 dana keigana na ni andikite irwa inene na ni ngurithwa moro hanini nawe waigiro riu ni gwenda umenye ohoro wigire soko murwa uraingira ukahura *292# ugukorwo ukineo mweke wa kwigurira kindu kiria giothe ungienda. Twina nduthi ya ciringi 150, twina TV ha thutha wa kwa thimu ni wa ino na twina riko rikiri haha thi na kindu gwitwo shopping voucher na indo ingi nyingi. Riu we ndiui we niki ukwenda hura *292#. Mundu ucio uraira mutumia uyu ugwitwo Ann uraira thimu arengirwo ciringi 44. Tigiri 44 riu aroka kuyira thimu yake. Let me tell you something. Newe gokageragia maundu mamwe. Aiko ni kwenda thimu, aiko ni kwenda TV, aiko ni kwenda nduthi. Kwa nduthi ni angirigana ni 50. Na taru mundu agikorwo na gatuthi kuria Githurai igithika ndegutaithika muno. Ehini. Hora *292#. Uigire thoko. All right. Aya, mam, soma hii barua ni yako mkiwa na baba to manage baba to manage a business. Arigata. Ewa ure. Ndungimenya kana arauga ni papa wa mumuciari tondu papa wa ringi no. Arauga tuthome nake marua. Mumuciari ari ho. Eho, no ni twatiganire. Ne guthiaga ogwo tukamake. Twatiganire nake na miaka ena. Atiri thina, gugu ni ng'ang'anite noyo. No acokire ukihika. Asha. Ndugakimake. Mam, unisamehe sana. Kwa sababu si kupenda kwangu kufanya hii. Nimeona kudrop stress yangu kwako. Nimekusumbua siku mingi. Nimefanya hii kuondoa stress pressure yangu kwa sababu ninayo stress mingi sana ya masomo na maisha yangu. Nawe unakuja kuniongeza stress zingine unaponipelekeza nikeleleza na kunishukia. Mimi nakuwa na hofu mwingi kwa sababu naona niko peke yangu maishani. Kwa kuwa peke yangu. All right. Riu mwana uyu ri ni andikite oro marua na ni ndigwiciria turenda kwihoka ati ndari undu wikite muru. Na nowe wandikite na uko thutha. Urikiriria hau. Na nginya gukwina bairo. Nowe. Ndona mwana ucio ena thina wa githomo. Ati isen anwa wagutigeire. Haha ndikite uguo. Nowe watigire karatathi. At baptism class Sunday service, baptism Hebrews maundu maya arutite ku. Ngiciria no mama githomaga cukuru hii. All right, thank you. You are faithful, Joyfrey Gaitho Njoroge. We na gacaina. Ni ndirenda kwihoka ati mwana ndari undu muru ikite. Na tukahoya Ngai na inyu muhoyaga Ngai tuhoya hamwe na mutumia uyu na kwambia iwe hamwisho akoiga kupika chakula kibaya unasema ati sijui kupika. No mwana no nginya akiaririo. I hate you so much. Nera kwira guo. Hii nyimbo iko katika kitabu ya songs ya French. Songs uniambie siku ya mazishi yangu. Ati ukamuinira nero riku. Arauga rwo ibuku-ini ria French. To ni arendete guthoma gi French muno. We. Ate bro Jerry Shosh. Ni brother yake na sister yake. Peter Njoroge Gaitho na wapenda sana. Mimi. Ni tukahoya Ngai. Ni ndirenda kwariria Gaitho aiko ni aranjigua. Joyfrey Gaitho. Aiko ni aranjigua. Mami wanyu maundu maria mothe aneka ndaragwika ni guguthura no ria mwana arungagwo ni nyina no menye mamu wanyu ng'ang'anite nawe kung'ang'ana nawe single handedly
na kuhurana na maica ma githurai aguthomithia kurere ni korwo ni nie we haria ndi ndukambe kwigera ngero gaitho gikoni uranjigua bauke twarani nie njetha ukaretha manyare kwa janjo twambe twaranirie we aciari riu ino ikorwo rio lesson hari inyui ni wega riu andu maranirie na muona kai thiku ici rikari ritirenda gutindikiriria ga maundu mo titoria twaria no itane ithui ni twagifosa go maundu ni ona nginya ni marenda gwithondekera thibitari tha ici maroigire ni meguthondeka thibitari yao riu ni rikari riturarera riu kwa jana nayo ngwiciria thino itagwo alpha riu anayo niyo megukwa mari aruru muno gaitho agikoni uranjigua coka na muci. Alright, ndenda we wigire thiini wa thoko ya kindu gwitwo soko mura hura *292# ni tondu nie ndina rivoti njega ati guku kwina indo nyingi, kwina nduthi, kwina kindu gwitwo TV, kwina smartphone, kwina kindu gwitwo riko, indo ingi nyingi, item nyingi na kindu kiro gwika urarego gatagati ga 20 bob ginya kindu gwitwo 60 bob ona ni 59 bob hura *292# ina waga itho tariria kana gaka gaku na ndenda umenye ati gutiri undu muru wikite wariti uria ona ngiuria ucio nake nyarageria ciana ciake tiri mutarageria mwana ta mwaririo mwire acoka na muciĩ riu ha ikimwira atiriri Joyful Gaitho haria uri ni mwire arore haria tunyumite na kumarera na guthinika kuingi ndi mwire akorwo ni ndimuhitiirie mwire ni araigua handu bari akorwo ni ndimuhitiirie gikorwo ni nguhitiirie mwire angikorwo ndana mwira kaundu gakibura wari atiri ni uramwariria direct Joyful Gaitho angi nyine ni mamu wanyu good angikorwo ndana kwira kaundu gagikurakaria kana gagikuhati ngoro ningihoya unjohere ucoke tu na muciĩ tondu kuma riria wathire no gwitiga nyandikira maro ni ndire ndona toro ndindaga bara ngigwetha o muthenya alright gaitho agikoni uratuigua no nyende waranire na mamu wanyu na ujitikirie hure marua maya mbica niguo nyina wa gaitho no mwire tu no mwendete ngwendete muno Joyful Gaitho oririkana ndakurutire gicagi tu ni gukwenda na ni nguragia maita maingi ngakuria kana ngikuruta gicagi niguo njuke njikare nawe ngitigaria ndi gicagi kana ni guguthura nguthurite oririkana ndanakuria maita maingi koguo ndiguthurite ngwendete muno na ndirari na bata waku urikie githomo ana korwo ni ndiathomire ndirari na future inyuĩ ndimuthomithie kinya murikie githomo. Alright, Gaitho korwo ni uratuigua coka na muciĩ na coka uke akorwo ndukwenda guthomera guku Nairobi ni twaranirie ona oka auge uria ekwenda gwika akorwo ni kwenda undu ungi wa gwika ithe kana ni gothi choice ni we winayo koguo gutiri riu na uhoro wigie haro na gutiri mundu na ndukegere ngero rugwetwo Mwaura wa Njiko karibu sana Mwaura wa Njiko riu ni irua riandikirwo muciari uyu ni ciana ici ni mwana na agacoka agathie na riu akoiga maundu maria egwika agacoka akoiga muthenya wake wa mathiko akainirwo waiganirwo bororiku turi borwa ge Faranja neu agakitariria na agakiura form 2 na tugakiona tari ga stigma ga kindu guthomera tondu arutirwo gicagia giuka guku riu atuika rimwe language rimwe itiranyitana ringi ndiramenya githungu muno na githweri riu we korwo niwe ungiuga ekwatia acoke na muciĩ eyarie auge uria kwenda tondu ni igua mamu wao ni atararia wega ni auga ni haririirie kumwamukira na gwika uria kuga angikorwo kwenda gucoka kuria athomagira tene mamu wao ni etikirite. Alright, riu ucio naguo ni advice kuma kwi Mwaura wa Njiko nake no mutaramu gichinia maji maundu-ini maya
na riu ni tukwiraga itho acoke mucii ndukagio wasiwasi mwana ni agucoka ngai akurathime rero acoke mwena uria riu ni uthii utige details yaku ejo ni tukuona mwana githite guo ndukagie na wasiwasi na ni njui ndekwigera ngero sawa na ngai ona maithori macio aya thank you so much charoreke agania cia kwa mathie ino ni tabarira ya njanjo na ndenda tuthomerwo mohoro ni mundu gwitwo Mwaura wa Njikuna ni akinya na ni atema itemi onake na udura ndenda we wikerera wigire thini wa soko murwa ucagure kiria we ukwenda ndona ni ndina TV haha ndina thimu ndina gas cooker the duthi ekiru gigwitwo shopping voucher na ndona shopping voucher mundu gwitwo Chaloi haha ya 15,000 na ni andikitwo supermarket ire itegutinda ngigweta haha no haha Moi Avenue hau niho eguthie eke maundu maria mothe angienda. Alright, na ndenda we uhure *292# maundu maku magikare makiri chonjo Mwaura wa